Tuko pamoja sasa. Ema hutaki picha hii? Ikundi itari cia githirikari na ikoretwo igikaira thirikari mateithĩrĩrie horo-inĩ wĩgiĩ mawatho ma kũrũgamĩrĩra ũruti wĩra wao, makiuga atĩ matihotaga gũtabania maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa kũhingwo nĩ watho. Muthenya ũmũthĩ gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũgĩcira nao tondũ nĩ makoretwo makĩigua ta thirikari itamanyitĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire na kũigua ta kũrĩ andũ amwe thĩinĩ wa thirikari makoretwo matakũmatindĩka wega na koguo makaigua ta makũrakaranĩirie. No rĩu thĩna ũyũ wahota gũkorwo ũkinyĩte mũthia thutha wa minista wa matũra Mwangi Kĩũnjũri gwĩkĩra thaĩni watho mwerũ ũrĩa ũkũhe ikundi icio ũhoti wa gũtabania wĩra wao matakũhinyĩrĩrĩka. Ati nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra sign gũcaina watho ũrĩa ũretĩkĩria makorwo na wĩyathi mũingĩ mũno makĩria. Na thirikari nĩ renda kũhe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheana wĩyathi kũrĩ andũ othe nĩguo nayo ĩmenye kũrĩa ĩraruta wĩra wagĩrĩire na kũrĩa ĩraruta wĩra mwega ĩgakiugĩrwo ngemi. Mamwe ma marĩa watho ũyũ ũgũcenjia nĩ ta kũhũthia mũtaratara wa gũthondeka ikundi ici, o hamwe na kũhũthia watho ũrĩa ũmathingataga macabithie mabuku megiĩ wĩra wao kũrĩ mũingĩ. Na koguo nĩ twarĩkanĩra kuma ũmũthĩ watho ũcio nĩguo wĩtagwo Public Benefit Organization Act nĩ tũkwĩkĩra kĩrore na ndekĩra kĩrore mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreire nĩguo watho ũcio ũhote kũrũma thĩinĩ wa bũrũri. Thirikari no ĩheanĩte kĩĩranĩro gĩa kũnyitanĩra na ikundi ici na njĩra ciothe iria cingĩmahũthĩria wĩra wao.